Umuthi tafarira ya wathe tikwiremwo yerekeire itura-ini ria Dagoreti Ndunyu kuria twititwo ni ngumo ya Joseph Gicuhi, muthuri utari no hoti wa kuona no ni njorua ya kumoya aria maraturwo ni marungo. O rucini Gicuhi atongoragio ni muthigi wake, rimwe agiteithiririo ni murata wake kuma gwake mucii o nginyagia nyumba-ini ino haria aigite wira wa kumoya andu mwiri. Kiuria aingi meyuragia ni uria ahotaga kumenya haria arahutia mwiri-ini wa mundu ona atakumuona. Riu mundu wakwa no ucio masaji maya maitu tuhihinyaga tukanidi oguo rona ngika oguo eyo ni raini ya mbere maria tukaga raini ya mbere egerire o hakuhe na spine oguo kanayo tuthia na raini eyo ni raini ya mbere ndirathie nayo oguo ire ukaga ndanidi oguo nganidi oguo raini ya mbere yakwa uria ndutitwo kuria cukuru thiragira ha cossack bone-ini ino yo niyo raini ya mbere. Kiuria giki nikio kiratucokia o nginya miaka 5 na thutha riria Gicuhi orire maitho thutha wa gutemwo ni kienyu gia cuba maitho agituguta nyeki. 2019 ni he handu ndahingurite thugu he handu ndaigite hingure gathugu ngiuma haria ndarutaga wira wa gwaka ngoka ringi ngarelax hau twina aria ndahete wira no riu ndikwa mutino ni ndahete mundu wira andu gutire handu andu mendaga guikara muno toni handu na karuhuo kari kega ku ndakoragwo mwena wa Ramu Mukoe no ngiona ni ikarire muno ateguka ni ngiciria no ndirutire wira ucio ngioya cirasa ngeria gucirasi na ndarikia gucirasi ngicirasi ngiriga cirasi uria turingaga igatwara na mbere ugacokia na thutha no uria gatatu turia twarire na mbere ri ndaigwire ndagutha kindu gikibasti na kindu kiu kia bastire ri niho thina wa maitho makwa mambiririe riu ria ndaguthire cuvere nduge ni cuva tone ya bastire ri nie ndaigwire ruo ritho na ndaigwa ruo ritho ri nginyita ritho andu aria ndandikite akuruga thugu niguo ndetire umwe ngimwira to kaundure ritho ni ndaigwa ndaigirwo ni kindu ritho ritho riri akore kiambirie thina ngirutwo tucere turi twa gicuva ndarutwo ri ngicoka ngetie gicio ndetie gicio niguo nderora to ri ni ria kionaga ri niguo ndonire kanyamu kage kairu thiini kariganitie tu na kanyamu kana kaikoni ka black mwena-ini niguo ndonire kanyamu ka riu ndagirire kugucita ati no ngucie na ndwara ngiona ndingihota o hau niguo ndeciririe thie dispensary o hau Mukoe haria ndathire ngikora ndagitari anjirie matingihota kuruta ndagitari akinjira muthenya ungi akinyandikira marua akinjira muthenya ungathie Ram District Hospital ndathire ngeuka nyini ngikirwo bandage ngira na gacuba gakori thoko konekaga na ndaiguaga ruo muno ndarana ko muthenya ungi ngiukira tene niguo thie thibitari nene ya Ram Island kandi kuria Ram Island ni ndaikarire na ndagitari mathaa mana maria ageragia kuruta kanyamu gaka karia ni njui hindi yo ni angiahotire kuruta no nake anjiraga ati ndaretigira kuruta tondu fluid ya ritho ni gwika atia ni kuma no niguo nake anyandikire marua akinyongera akihingura tone anjohorete bandage nake akinyongera bandage ingi hindi ruo ruria ndiraigua ri ndandikirwo guthie thibitari ya kiria ya Mombasa ona ndiarire na ndathire hetukite andu ni ruo ngikora ndagitari ciari hau ciandorare na cio cikiona yanga itihota guthondeka no ndamuririe kiuria atiri kana ni ndore ni rikona ringi makinjira ritingiona ringi riu makindura kwi ndagitari munene riu niguo kwona na ndagitari cimite Cuba riu ni ndirathondekagwo ni muthungu ucio nake rire anyonire uguo ri ndecirige ni operation ngugiko no we ni anjikirie kiria ngocia ndege gatawa ga kugadia njikirire ngigwa ritho ria ganda agicoka kinyita kanyamu ria tawa gaspenso uguo karia agucirie agicoka agithambia akire riu gaka ni kanekaga ati kanyamu kau
gande cia ne haria mbere ndarutirwo tucuba ri kanyamũ kau kaingĩrĩte o harĩa ritho-inĩ na nĩ ndigagwo toka ũrĩa wona cindano harĩ cindano karĩa kanini ta gaka na ĩyo ĩngĩ na ĩrĩa nene rĩu kanyamũ karĩa karutirwo kaigana gacindano karĩa kanini. Nĩ thabarĩ ya ruo ĩrĩa agereire akĩrũa nĩguo ndagate ũhoti wa kuona o kinya rĩrĩa ndagĩtarĩ a maitho maugire nĩ kwarema. Ona gũtuĩka kwĩĩtĩkĩra gũtiarĩ kũhũthũ, Gĩchũhĩ aratũtarĩria ũrĩa mũthuri ũmwe amũteithirie kwĩruta njera-inĩ ya gwĩthikĩra. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe amu thutha wa kwĩĩtĩkĩra nĩrĩo Gĩchũhĩ aiyũkirie mweke wa gũcoka cukuru na agĩthomera kothi ya kũmoya o atakuona ĩrĩa ĩtagwo Japanese Shiatsu. No he cindano rathecwo cindano ithatũ iria maigaga nĩ cia kũrigĩrĩria rĩrĩ rĩngĩ rĩtigeke atĩa rĩtikagĩe na thĩna. Nĩ ndagĩtĩkĩria no nĩ cindano ciarĩ na ruo tondũ ya gatatũ nĩ ndendete kũrega biũ. Rĩu kuma hau ndaikara nĩguo ndacokire makĩni discharge kuma thibitarĩ. Nongerwo nũmĩrĩre thutha wa mĩeri ĩtatũ njoke. No ndagĩtarĩ ũcio ndiacokire kũmũkora rĩngĩ. Rĩu ũrĩa ndakorire athire no ndawa nyongerire ndarĩ ũndũ ũngĩanjĩrire. No ngĩikara rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩkĩanjia kũhana ta ndĩragucio nĩ rĩrĩ. Tondũ ngĩrora thimũ ũguo ndarora ngona tondũ bana itaramenya no rĩu ndieciragia nĩ ritho rĩna kĩ. Gwakinya ũtukũ rĩ ndingĩahotire ũrĩa andũ maceragĩrwo mbia ndakoragwo na thĩna. Rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ritho rĩakwa itekũmenya ndainũka nĩ ndokire ngĩũka ngĩcoka thibitarĩ gũkũ Kikuyu Hospital na ngĩthiĩ kũrĩa Lions. Makĩnjĩra iritho rĩrĩ handũ kanageria gwĩka atĩa gũthiĩ gũthĩnjwo gũtirĩ ũndũ rĩgeka atĩa. Rĩu kũu manjĩrwo ngĩrĩkia na makĩnjĩka counselling makĩnjĩra rĩu no menye nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrekwo counselling morĩte no rĩu nĩ ndethimaga na glove nĩ ndaroraga ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndandĩkaga ka message na ngathoma. No nĩ hathiaga mbarũ gĩgĩthiĩ kĩnyihaga ona ikara ũrĩa wonaga ikara nĩ ndarora ngona tarĩ ikara ndĩrona kĩ. Ona gũtuĩka kwĩĩtĩkĩra gũtiarĩ kũhũthũ, Gĩchũhĩ aratũtarĩria ũrĩa mũthuri ũmwe amũteithirie kwĩruta njera-inĩ ya gwĩthikĩra. Mũthuri wĩtagwo Gatara kana ithe wa Ndung'u akĩnjĩra nĩ he handũ ngwenda gũgũtwara kwĩ mũthuri mũrata wakwa nake orire maitho agũthirwo nĩ taĩri maitho make magĩka atĩa onaga hanini. Rĩu mũthuri ũcio niĩ tamwe nĩ anyitire ta mũrata na akĩndeithia mũno. Rĩu na nĩ akũnjĩra thiĩ thikũ cigana ũna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrathiĩ na boda ndĩratwarwo na boda ngarĩhĩra boda tondũ ndingĩhota gũgĩthiĩ. Akanjĩra hau hake tondũ nĩ arekĩra kĩnene rĩ na rĩu to kũrĩ andũ macemanagia rĩ. Rĩu nĩwe wandutaga gwĩka atĩa gũthiĩ ndĩragerera nyeki-inĩ akahũrĩra rũhĩ akanjĩra harĩa ndĩrenda akanjĩra ndĩrenda ũguo. Rĩu arane white cane rĩu ngathiĩ ũguo na itegwĩka atĩa ngathiĩ ngona nĩ ndahĩtia akanjĩra ndũkamake ũrĩkaga atĩ ũkahora. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe amu thutha wa kwĩĩtĩkĩra nĩrĩo Gĩchũhĩ aiyũkirie mweke wa gũcoka cukuru na agĩthomera kothi ya kũmoya o atakuona ĩrĩa ĩtagwo Japanese Shiatsu. Rĩu niĩ ndathire kũrĩa Machakos kũrĩa rĩu nakuo rĩu ngĩthiĩ kũrĩa ndĩna kanũ hau ga gũthiĩ na white cane hanini tondũ ũrĩa nĩ akĩnyonagia. Ngĩgĩthiĩ kũu rĩu ndathiĩ kũu rĩngĩ ngĩona rĩu ndathiĩ maica mangĩ njera rĩu ngĩgeria kũrĩa mwathani rĩu gũkũ rĩ no ndikĩra na mwana ta ndĩ nake. Rĩu ndathiĩ na ndirona rĩu ngarigwo mũtũrĩre ũgũthiĩ atĩa. Okorwo nĩ nguo ndikũhũrĩrwo nĩ ndĩrĩanĩkaga ndanĩka rĩ nĩmenyaga ciakwa atĩa. Rĩu noguo ndanjia kũgĩa na challenges. Ngĩthiĩ kũrĩa kũrĩagwo rĩ no rĩ ndwaraga. Rĩu ndanjia gwĩciria meciria mangĩ ngĩthiĩ kĩrathi rĩ ndĩthiaga kĩrathi atĩa. No macio mothe tuge Ngai nĩ mũnene. Niĩ ndahotirwo ona ndagĩa na thĩna atĩ ndĩmenyaga nguo ciakwa atĩa. Ndonirio nguo maita merĩ mũkanda harĩa ũrĩ. Ndathiĩ rĩu kũrĩa cukuru ĩyo ya Machakos rĩu ũndũ wa mbere kũrĩa ndathiĩ twambire gũthiĩ rehabilitation mĩeri mĩnini ya kwamba kũbundithio gũthiĩ na white cane. Ndarĩkia ũguo rĩu ndathomera rĩu ndarĩkia mĩeri ĩtatũ rĩ rĩu ndacagũrire course ĩrĩa ngĩka atĩ rĩu nĩ kwarĩ na course ya iratũ ya gũtuma gaburana na icio rĩu nĩ cia andũ kũrĩ andũ rĩu makĩonaga.
no ko ni computer ndingiatinde riu ni bata wakwa ri kothi ri kundeithia itegũikara muno ire kundeithia hote gwika ati kuonaga kindu ndiriaga kothi riu ndonire ri ni ya ki Japanese na kothi yo itagwo Japanese shiatsu massage eno Japanese ri riu ni uri kothi ndekiri atia ire riu ndathire ngithomera kuria Machakos ire riu ndiraruta muthenya wa umuthi ire endeithagia ngona gaga tona ngi ikarite muno ri na ni kothi itari na andu ingi ni hindi riu iramenyeka kwani shiatsu massage ri ni na tukimitanaga na Ugikuyu ri ni kuga ni kumoya mwiri ukihuthira moko. Thutha wa mũrwaru gũtarĩria harĩa haramutura, mawĩigwi ma kũhutia nĩmo mateithagia Gĩchũhĩ arĩ wĩra-inĩ wake akamenya harĩa akũmoya. Ndutĩtwo ũhoro wa muscles cia mwĩrĩ, ndirutĩtwo ũhoro wa ihĩndĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ, wanjĩra wĩna thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, wanjĩra okorwo nĩ guoko, tondũ rĩu naguo kothi ĩno rĩ ndutĩtwo through touching kũhutia to we ndirakuona. Rĩu wanjĩra nĩ guoko, ngoka thĩinĩ wa guoko, niĩ ndirĩ na bata na ũndũ ũcio ũngĩ, ũguo nĩ ũtuĩte wĩra. Ũngĩkorwo wĩna severe headache, ndagwĩka therapy ĩno nĩ ũgũteithia, nĩ ĩragũteithia. Hihi mahotaga atĩa kũiga ũgitĩri wao na gũtigĩrĩra marĩhwo mbeca iria makũiguanĩire? Tukwarĩtie ndamenya nĩ ciana ndanahenia rĩu niĩ ndacinyita he ũndũ thimaga na rũhĩ rwakwa atĩa ngamenya okorwo nĩ 50 gũkinya hau gũthiĩ gĩthimo gĩakwa tũgoka ĩngĩ 100 magana merĩ ndathima mokagĩra haha magana matano ngiri ĩmwe humbĩraga. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka ena thĩna tũmũheaga session ya ithaa igima kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio agũtarĩria na kũringana na ũrĩa mwene arakĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mũrwaru wakwa na haha thĩinĩ ngĩmũthondeka indo ciake ndĩna basket, hau nĩho ngũiga indo twake akũiga hau na ngakĩ make sure hatirĩ mũndũ ũngĩ no niũ nake nĩ ũndũ wa a matter of security, tondũ wakĩona rĩu niĩ ndirakĩona no nginya ingĩ make sure harĩa ndĩna mũrwaru wakwa hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka kũ-interfere, nĩgetha kĩndũ kĩngĩũra rĩ nona nĩ niakũnjũria na nona kĩngĩaga rĩ nĩakũni blame na ngorwo no menya rĩu ndeto ikĩthiaga na kũu nja kũringana harĩa ndĩrathiĩte indo nĩ ikũra. Rĩu a matter of security rĩu harĩa ndĩrarutĩra wĩra ndiendaga a third party, rĩu nĩ niĩ na mũrwaru wakwa. Gĩchũhĩ arauga ona atarĩ na ũhoti wa kuona, we eiguaga arĩ o mũgima amu nĩahotaga kwĩmathĩra. Rĩu maũndũ maya okorwo nĩ gũthiĩ nduka-inĩ nĩ ngũthiĩ okorwo ndirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ ingĩtũma nĩ thiaga nduka-inĩ na ngagũra kĩrĩa ndĩrenda kũgũra. Okorwo nĩ mĩrugĩre niĩ ndĩkaga kũruga, nĩ niĩ mami na nĩ niĩ baba tondũ ndĩkĩrĩ wika nĩ ndĩrugagĩra. Okorwo nĩ ngima nĩ hotaga kũruga, tiga rĩu nyeni nĩ tũgĩkeragĩrwo gĩkorwo nĩ nyeni tondũ nĩ mũndũ wonaga mbere ndahana ta mũndũ worire maitho mũnini. Okorwo nĩ nyeni ndakĩonaga ũrĩa ciĩkeragwo nĩ hotaga gũkera. Okorwo nĩ ngima nĩ ngĩruga no nĩ ndĩrugagĩra mũcere no ngũruga irio ciothe ciendaga kũrugwo rĩ ndithĩnagia mũndũ. Ona gũkĩrĩ ũguo Gĩchũhĩ nĩ aroria mũingĩ kũiyũkia motungata marĩa maheanagwo nĩ arĩa marĩ na wathe, amu ĩyo noyo njĩra nene ya kũmanyitĩrĩra makaga gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũrĩa mũndũ maigaga atĩ wathe atĩ nĩ kwĩrũmwo, wathe ti kwĩrũmwo tondũ nĩ tũrahota ũngĩtĩkĩra bata wĩtĩkĩre biũ atĩ we nĩwe na nĩwe nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ manake Ngai akaingĩrĩra hau agakũhota gũgũteithia kũrĩa kũngĩ ona gũtarĩ gwĩkĩka, tondũ nĩ mũĩ tene andũ aingĩ atarĩa matonaga moĩkaine nĩ akũhoya, no rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie nĩ tũrathoma tũkahota kũ advance to another level atĩ mũndũ ndarahoya ndũrahota gũthiĩ ũkĩgĩkĩra kaũndũ ũkona gĩa kũrĩa, ndũratinda atĩ ũgĩthĩnia andũ ona mũndũ tarĩ ũngĩtuĩka nĩ ũrahoya andũ magũthiĩ ũguo magakũrĩra, no nĩ wega kwĩtĩkĩra nĩguo mũndũ ahote. Angĩkorwo niĩ ndĩrahota kwĩĩkĩra macio mothe ta haha ngoragwo nĩ ngenaga tondũ ndihoya mũndũ. Rĩu nawe wĩ hau mũciĩ ũtonaga ndũkĩire wĩhe hinya na wĩĩtĩkĩre atĩ nĩma ndũrona nake Ngai nĩ egũgũ-support na akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no tũgwĩka atĩ no tũgũtũrania nĩ twarĩkia kwĩtĩkĩra. Ũguo wathe ti kwĩremwo.
kuma Gĩchũhĩ ate ũhoti wa kuona, rĩu ũhoti ũcio ũrĩ moko-inĩ make marĩa ahũthagĩra kũmoya akona ũboco wa o mũthenya. Nĩma wathe ti kwĩremwo. Kuma itũra rĩa Dagoretti Market, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.